Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Kuma Kirejaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Gunyitogeni ororige niciegera thaa ithatu cia hwaini na kiriko ni thire kuria thire ne gukiriha nitugukirikanire ati tucemania haha kariki-ini oro gaka Kameme TV ciegera thaa ithatu na nigetha tukorwo tugikimenyera bururi wa gitindo gikegariura thiini wa mutabruko wa mohoro umuthi ari utuko kana Jumamothi ya tariki 23 mweri tiongi no ainana uyu mwaka no wa 2025 matuko gwiraga ni ngorereri mathiete guthie maya maninagwo ne gukia na twagicokeria nyene ngatho ne guguikaria na kanjikaria na agatugomithania kariki-ini oro gaka muthenya ungi reke twambe twamukire matemo ma maria tugikuhaririirie na nigetha tuhungure bũrũri. Atongoria makanitha kuria Kenya manyitanire kuhurana na ndamathi ya ungumania. We have gone to the lowest point because those are the people who are supposed to be enacting laws, the people who are supposed to really protect our country, and now they are involved in corruption. Atongoria Kenya kwanza guthingireria ati gutire gicigo giguthutukanio akiuthii wa na mbere. Tunataka tuwaambie wa Somali ni wa Kenya kama wa Kenya wengine, na mko na haki. Mko na haki ya kupata maendeleo kama jamii zingine za Kenya. Mkenya ni Mkenya. Ile utaratibu inatumiwa kupeana vitambulisho Central, Nairobi, Nyanza, Western ndio itatumika hata Pwani na Northeastern. Respect the rights of sex workers. Andu aria mendagia kimwiri kuria thirikari etambure wira wao na metikirio kunyitaga itemi ukungwiri-ini wa muthenya wa aruti a wira Labor Day. Tunaelewa kazi yetu na tunalinda kazi yetu na tungetaka kazi yetu iheshimiwe kama kazi ile nyingine yoyote, na wakati ambapo mikakati inawekwa ya wafanyikazi pia sisi tukaweze kukumbukwa kama wafanyikazi wengine wowote wa hapa nchini Kenya. Na arimi a mucere mwea guthingireria thirikari ya becerere thito cia mucere mwena wa Mwea mbere ya kurehe mucere oro wothe kuma nja wa bũrũri. Magathi makarehe mucere ungi tuli arakaru muno ni tukwenda thirikari icire ne tuone ati ireke twambe twendie mucere ucio witu itanarehe mucere ungi. Hau no gucamithia tu ni tondu kiondo giakwa kiyurite mohoro na ni njitagwo Maina Kiung'wa mucere wa bare ya Mutaimeri mathanirwo Mwangi ke Maina newa kumoro kuria kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a. Ndikire nyiki twina wagaki wa muthoni
na uria ni mwathiri witu na njira ya ciiko nawe mwena ucio no ujere kwitukana Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakwaraniria ni kwenda na noti gugitua cira imwe kwa imwe twambiririe mohoro maitu. Muthikavu wa Katoleki Diocese ya Eldoret Dominic Kimeng'ich ni oriti ya Kenya manyitanire hari kurwa na jamathia ya ungumania kiuga ikiro cia ungumania ni ciabatirite na njira nene na irabatarania kuhitanwo nacio ta mwaki ugwatite nyumba. Kimeng'ich oigite atongoria ni marutite ndeto cia ungumania kuri muingi na gwikira mukondo bururi uri na utongoria wuyoirwo ni ungumania ihinda-ini o riu ngwataniro ya makanitha ma kiroho niranire kunyita mbaru mutongoria wa bururi bara-ini ya ungumania no makamuria abe oiburania ya bunge aria maramukire mahaki na matacokerio makinya ma kiwatho Wambui wa Njuguna na rivoti eno makiria. Thutha wa President William Ruto gwikira mukonde ati bunge ya bururi na Senate nirekuruhania na ungumania munene, riu muthikabu wa kanitha wa Gatoleki Diocese ya Eldoret ni oritie a Kenya meyumirie na kuhurana na ndamathi eno, akiuga uyu ni ta mwaki ugwatitie nyumba. Kimeng'ich oigite atongoria kuruturura ndeto ici kuri muingi ni kuonania bururi uratongorio ni atongoria aungumania na undu uyu ni ukiritie njano no rafatara thimbo ya mutwe. We have gone to the lowest point because those are the people who are supposed to be enacting laws, the people who are supposed to really protect our country, and now they are involved in corruption. Oho mongereire kanitha urugamite ceni na ndukwenyenyio hari kurigiriria ciiko ici na kanitha no guthie na mbere kumurika maundu maria marahanika utongoria-ini wa bururi na bunge na undu uyu no wakiririo ni ngwataniro ya makanitha ma kiroho makiuga ni maranyita mbaru president hari bara eno ya ungumania no makamuria ahithuranie a bunge aria maramukira mahaki na matacokerio ikinya ria kiwatho. The people who are being bribed, they have their pay, they get their salaries. So what is this craze for money? Money has become an idol in Kenya. People worship money. Ngwataniro eno oho ni yuritie mwena wa mung'ethaniro kunyitanira na thirikari bara-ini eno angikorwo mari na kioneki kiega gia bururi magitariria menyamariko iria a Kenya mageragira icungagiririo ni ungumania uria ukinyanagirio ni gikundi kia andu eyendi. He has said that for many days. We don't want talk now. We want action. He said he is not going to shame anybody. He is going to arrest. We want to see heads rolling. We want to see people arrested. People that received the 10 million he was talking about. It seems he knows who received the 10 million. We need to see them arrested. Hamwe noguo ngwataniro eno ni yuritie thirikari kung'ethanira na nyanake iria ikoretwo ikinyamaria muingi na ndekia mohoro riu makienda maikio ngono na mahingurirwo thitango. Wengine wamevunjika mikono kwa sababu ya hawa goons ama watu ambao wanatumia nguvu kwa njia mbaya. The Interior Ministry, don't threaten, bite. We need to see the journalists that were beaten. We know who beat them. You know who beat them. You know who took their cameras. You know ni nani anafanya hizi vitu. Can we see heads rolling? Can we see arrests? And then we will have a stable country. Kirifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na watongoria thirikari-ini ya Kenya Kwanza moigite gutire gicigo gite gukinyirirwo ni uthii wa nambere magikinyireria matuko ma guthutukania icigo imwe ni marikitie kuhitukwo ni mahinda. Atongoria aya na aria moima icera ria tabarira ya ukuria kaunti-ini ya Mandera matogoretio ni munini wa President Professor Kithure Kindiki ni matogeretie President William Ruto ni kuiganania icigo ciothe makiria gwoka ni uheani wa ivadi. Mumbi wa Chege na rivoti eno makiria. Ambe hii Lafe Town. Gajan ciuria kuma kuri atongoria amwe itironekana ta ikurigiriria atongoria thirikari-ini matongoretio ni munini wa President Professor Kithure Kindiki gutigithia thabari cia tabarira cia ukuria icigo-ini itiganite bururi-ini. Wacha nione wale wanasema mwani fire ni fire ni fire ni fire.
Umuthe Kindiki na atongoria angĩ magikinya kaunti-inĩ cia Mandera na Wajir gũtwarithia na mbere tabarĩra ici. Kitambulisho mutajiandikisha? Kindiki mutongoria wa arĩngĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na mũruna wa Senate Aaron Cheruiyot gatagatĩ kangĩ makinyĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza nĩ heanĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩcigo gĩtegũkũgunĩka na ũthii wa na mbere hatarĩ gũthutũkanio. Tunataka tuwaambie wa Somali ni wa Kenya kama wa Kenya wengine, na mko na haki. Mko na haki ya kupata maendeleo kama jamii zingine za Kenya. Rais amesema Mkenya ni Mkenya, awe ni wa Northeastern, awe ni wa Coast, awe ni wa Pwani, awe ni wa Central. Atongoria ya magĩkũra na moritũ marĩa mũingĩ kuma icigo cia rũgongo wa bũrũri ikoretwo ikĩgerera nĩguo kũheo ibandĩ. Kindiki agĩtũgĩria President Ruto nĩ kweheria ũthutũkania ũheani-inĩ wa ibandĩ. Mkenya ni Mkenya. Ile utaratibu inatumiwa kupeana vitambulisho Central, Nairobi, Nyanza, Western ndio itatumika hata Pwani na Northeastern, na sio vizuri na ni kinyume na sheria kubagua wananchi wengine. William Ruto ndio rais wa kwanza ambaye ametoa utaratibu ambao umetumika zaidi ya miaka 60 ambao ulikuwa unabagua wananchi wetu wa kutoka sehemu hii. Atongoria amwe matinetigithia gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa president makiuga ũteti wake nĩ wa ngayũkano na kũnyarara kabira imwe. Cheruiyot akimenereria mĩario yake arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Wewe umeenda Amerika ukasema wa Somali ni terrorist. Wewe ndiye terrorist wa siasa na wa Kenya hapa Kenya. Kweli si kweli? Usidharau jamii zingine na udharau watu sababu ati umeenda Amerika kuombaomba pesa. Kindiki no ahithũrĩtie mũbango wa waki wa barabara ya kilomita 750 ĩrĩa ĩkũnyitithania kaunti cia Mandera, Wajir, Garissa na Isiolo na ĩkũhũthĩra shilingi bilioni 100. Kuna barabara ingine ambaye mlisikia Mheshimiwa Rais akitaja ambaye ni barabara ndefu zaidi kuwahi kujengwa katika Kenya. Barabara ya kilomita 750 ambaye itaunganisha hii sehemu ya Northeastern na Kenya ile ingine. Itatoka pale Isiolo kwa sababu Isiolo kuna ile lami inatoka Nairobi inapitia Isiolo ikienda Moyale. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Nake mũthuthuria wa mĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor nĩ ekĩrĩte mũkonde riboti ya kũhithũrio gwa tũbũri twa mĩrĩ ya andũ mũgũnda-inĩ wa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi. Oduor aheanĩte riboti ĩno kũrũmĩrĩra gũthikũrio gwa tũbũri kũhithũrio gwa tũbũri tũngĩ tũtatũ na tũrĩa kũratuĩka andũ aingĩ mathiĩte na mbere na gũgĩthikwo mwena ũcio. Namba ya arĩa mathikũrĩtio ĩgĩkinya mĩrĩ ya andũ 9 ĩrĩa ĩthikũrĩtio kiumia-inĩ gĩkĩ. Maabitha a ũthuthuria moigĩte kũrĩ na ũhotekeku wa mĩrĩ ĩngĩ gũkorwo ĩthikĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ na ũrĩa ũtiganĩirio ta gĩthaka, na mĩhang'o ya gũthikũria tũbũri tũu tũngĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kiumia twerekeire. Wangui wa Mũirũrĩ nĩ ũratũthathaũrĩra ciĩgiĩ riboti ĩno. Thutha wa mĩrĩ 5 gũthikũrio kanaga kiumia gĩkĩ mũgũnda-inĩ wa kwa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi, rĩu tũbũri tũngĩ tũtatũ nĩ tũthikũrĩtio na mĩrĩ na ĩkarutwo. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũthuthuria wa mĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor ũrĩa ugĩte tũbũri tũrĩa tũthikũrĩtio mĩrĩ ĩno nĩ ũndũ marekũwa ũratwarithio na mbere o kuma Shakahola. We've managed to process about 3 graves today, which were scattered all over. And these graves, one of the graves has 2 bodies, so meaning that the total of bodies that today we exhumed were 4. This is in addition to what was done yesterday. Yesterday there were a number of graves which were exhumed. I think there were about 5 bodies which were exhumed yesterday. Augete tũbũri tũrĩa mathikũrĩtie gũkũ kwa Binzaro twenjetwo tu o hanini na mĩrĩ ĩno no mahĩndĩ tu, titeria yathikũragio Shakahola ithaĩtwo na macuka. What actually we are discovering right now is
it's possible that they were burying these bodies in a hurry because the bodies are more shallow than what they were in Shakahola 1. Secondly, during the time that we are retrieving bodies in Shakahola 1, they were enclosed in some sheets which were covering each body, but right now we are finding skeleton with no clothes there. Odur augete mihango ya guthikuria igacokereria mwambiririo wa kiumia giukite kuria matanyite gukana thikuria tufuri 18 turia mekuire twaya gukorwo na miri nayo miri iria ithikuritio ni twaritwo thibitari-ini wa Malindi sub county igieterera uthuthuria wa ithimi cia DNA. The mode of operation has changed in that the bodies are being concealed in some bushy areas which are hard to reach. But with the experience of our investigators, we are able to see them. So any place where we go, we see a bush which can be disturbed. When we clear the place, we find some bodies there, which are in the grave. We are intending to continue this exercise from Monday up to the time we will be able to get other graves, because so far there was suspicion of about 27 graves. Odur ni ahithuritie hari miri 419 iria yathikoririo mugunda-ini wa Shakahola ndiri yakorikana kumana na thia hari ithimi cia DNA ona gutuika miri 37 ni korekanite na yetereire kuneanwo kuri family. Akiuria aria mangikorwo magicaria andu ao morire metekere kuneana ithimi cia DNA kuona nicio irarehe thia hari gukurana miri mingi. We intend to release those 37 to the relatives so that now we can be able to get space, even as we are trying to see what we can do with the other 419, the total of 419 which are there. So one thing that we are really calling out to the public, if you know that you have a relative which is missing and you suspect that it was part of that 419, because one of the reason why we are unable to process the DNA is a lack of reference sample of the relatives. Just come and you get your samples taken so that we can be able to match. Gerifotera Kameme TV ni Jetagwo Wagoi wa Moirore. Na tukoma wikeri hanini kumana rivoti yo ya Wagoi wa Moirore ni gucokereria na mohoro mangĩ maingĩ ni tondu maundu ni maingĩ matakire mari ngithie ndukava cia mitabo. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times on. Star Times. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619 hash. Damathia ya ugumania hanete ta mutugo fatine gwetikirika guko bururi-ini. Where does somebody find 150 million? Na riu President William Ruto augite ciigana ni ciigana. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out. Because the reality, friends, the reality is that there is a problem. So the work of
Parliament is representation, legislation, and oversight. It's not oversighting. No abunge maronekana makirarako ni murugamo uyu wa president. If somebody has any evidence, let them present it. I don't think, Chair, we have ever sent you to get money from anybody. We don't send our chairs there. Let the president come before a committee of parliament. Let him repeat the things he has been saying in public rallies. Let him bring that evidence. Hihi nditimurano ino ekainekirira ko. There are people who are destroying the credibility of parliament, and they are collecting money in the name of parliament. Fururi hihi weno hoti wa kuhukia damathi eno. Money has been poured in this parliament. It is in parliament's domain. Every member of parliament knows this. Money flows according to how much you're worth. If you are a first timer, if you are a second timer, this is a rot in parliament. Jumatatu ino kuma thaa imwe nginya thaa inya cia utuku tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme tugaciaria cararuku na tuciumburanie ndereti-inĩ ya mũrimũ wa ungumania nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Ngonyitege ni arorege gatho cia mwanya thengi muno makiria gukune gwa station guthina hurani ya Kameme TV na turagithie na mbere na mutabruko wa mohoro na nigetha ngoro ngigoithiraniria maria matinda makegariura umuthi na uria bururi wa tinda ugikegariura. Andu aria mendagia kimwiri ni moritie thirikari kumatambura na kumaheaga kanya ga gukungwira wira uria marutaga muthenya wa uruti wira kana Labor Day. Oho ni makomithitie gukuruhanio gwa ciana nini wira-ini wa kwiendia kimwiri makienda thirikari riu kunyitia kamba hari kumagitira na aria manyitikana na mahitia ma kumanyamaria makoerwo makinya marumu makiwatho. Nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ magĩteta kumana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ ceceni ya BBC ya ciana nini gũkorwo igĩkuruhanio mawĩra-inĩ ma kwĩendia kĩmwĩrĩ. Ndeto ĩrĩa maroiga onao matingĩmĩtĩkĩria. Mimi leo kama mfanyikazi na Mkenya nasema hii sheria inanikandamiza, na mimi na wanawake wenzangu tumejitolea ama Wakenya wenzangu kufanya hii kazi, na sisi tunafanya kazi kwa sababu tunatumia kiungo cha mwili wetu kupatiana service. Nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kũregera harĩ kũgiria ciana kwĩingĩria wĩra-inĩ wa kwĩendia kĩmwĩrĩ, makiuga makoretwo makiugĩrĩria ndeto ĩno kuma mwaka wa 2018 no thirikari ĩkaũhingĩra ritho na gutiganiria ciana ikiruta mawira ma andu agima. Sisi sex workers tumejipanga na tunajua sheria pia mahali inatuelekeza. So mtu asikuje anachukua sex workers anahatarisha maisha ya muuza ngono akisema yeye anatafuta views. Ukiangalia documentary kama hiyo imecause a lot of problem in Nakuru, imeletea wanawake wengi shida na in fact iliacha pia violence kwa between sex workers. Watoto wanaumia. Serikali it's high time itoke iongee ukweli. Hata kama tunataka kusema yes, wamesema hapo haijafanyika, lakini kwingine research ndio hii hapa imesema imefanyika. Tutoke tutetee watoto wetu. Watoto wana haki ya kuwa watoto. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mtoto alafu ukiwa mtu mzima ndio ufanye mambo ya watu wazima. It's so nice to feel like a child. So let's allow our children to be children, and we are here to condemn as the sex workers, and we are saying this is one of the things we put even in a report. Na hawa watoto sio sisi tuliwa mobilize. Wakati mmoja alipatikana hii research yetu inaitwa snowballing. Kama unajua snowballing inamaanisha unapewa ka coupon. Wewe kama mtoto ambao umepatikana katika streets, ukipoa ile coupon wewe ndio unaenda kupea mwenzako, na ilifanyika katika facilities za serikali, na tulikuwa na researchers wale wakubwa ambao walikuwa wanafuatilia hii research kwa umakini kabisa. This is one of the biggest ethical bodies in Kenya, KEMRI, and the first for the sex workers. Na ni sisi tulifanya kusudi tutoe maneno kwa midomo ya watu kusema sisi ndio tunaharibu watoto. Na kuwa nao mwaka nĩ gũkoragwo na mũthĩ wa gũkũngũĩra aruti a wĩra. Maraigo nao wĩra ũyũ marutaga nĩguo ũtũmaga kwao kũnunga gĩtũngũrũ, na ũguo nĩ mabatiĩ gũtambũragwo nĩ thirikari mambũra-inĩ macio magĩtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ mũrĩo ũtainia rũthĩa na gũtirĩ wĩra na kawĩra matikũhũthio rĩngĩ na kuonagwo ta marĩ thũ cia bũrũri amu ũtiganu wa wĩra wao na mawĩra marĩa mangĩ nĩ macembe marĩa mahũthagĩra na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ icembe rĩake rĩa wĩra.
Sisi kama wauza ngono nchini Kenya tunaelewa kazi yetu na tunalinda kazi yetu, na tungetaka kazi yetu iheshimiwe kama kazi ile nyingine yoyote, na wakati ambapo mikakati inawekwa ya wafanyikazi pia sisi tukaweze kukumbukwa kama wafanyikazi wengine wowote wa hapa nchini Kenya. Si mnakumbuka kuna wakati rais wetu alisema watu wajitokeze waonyeshe talanta zao ili waweze kupata mapato, kwa sababu serikali haiwezi patia kila mtu kazi, si ndio? Sisi na hii profession ambayo imekuwa hapa ya miaka mingi tangu zamani za zamani, tumetoka sahi kusema ya kwamba sisi hatutajificha tena, na sisi ni wafanyakazi wa hapa Kenya na hakuna mahali tunaenda. Kitu kizuri ni watutengenezee sheria ambayo itatuprotect, na watuondolee hizi sheria ambazo wametuwekea, ambazo zinatufanya sisi tuuawe kila siku, tupigwe kila siku, kila wakati hatuna amani, kuhongana kila wakati ndio niweze kufanya kazi nikiwa na uhuru. Marenda thirikari kumarora ta iria rĩriko ĩteithia wĩra wao na njĩra ya kũmatambũra, makiuga wĩra ũyũ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ oro wothe, na matigũconoka makiuga gũkũ nĩkuo macinagĩra nyoka na thikũ ĩkĩira magakorwo na kanyamũ thĩinĩ wa mondo yao. Oya, ici nĩcio tugaga ciĩgũkĩraga mĩtheko rĩu nĩ makĩanĩrĩra na mauga maheo na matambũragwo mũthenya wa Labour Day, na neho tugire ona mweri ũrĩnja nĩ ũkĩroragĩrwo. Arĩmi a mũcere kuma mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahoete thirikari kwamba gũcera thito-inĩ cia Mwea nĩguo kũmenya mũcere ũrĩa ũrĩ kuo mbere ya magũrĩte mũcere kuma nja wa bũrũri. Kũringana na arĩmi aya arĩa megũcemanĩtie taũni-inĩ ya Mwea, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũra mũcere mũingĩ kuma nja wa bũrũri, ĩndĩ mũcere wa Mwea ũkomete oro thito-inĩ nĩ kwaga agũri, makiuga arĩmi nĩ marigĩtwo kana matigĩtwo magĩgĩtara hathara nene. Wainaina wa Kĩari nĩ mwandĩki witũ kuma Kirinyaga, reke atũnengererie riboti ĩno. Arĩmi aya mũcere Mwea megũthanganĩtie gĩikaro gĩa kwaria ũgũri wa mũcere, kũrĩa maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kwamba kũgũra mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya mũcere ũrehetwo kuma na nja wa bũrũri. Kũringana na arĩmi aya, thirikari ĩkoretwo ĩkĩrehe mũcere mũingĩ kuma na nja wa bũrũri, rĩrĩ mũcere wa Mwea ũkomete thito-inĩ wagĩte mũgũri. Mũcere ũcio nĩ ũkĩte na gĩkĩro kĩnene mũno, ũkagiria kinya mũcere witũ wone market. Na niĩ no njũrie thirikari, mũcere ũcio wongererwo tax na manyibie volume ya ũrĩa nĩ matige kũrete mũcere mũingĩ mũno nĩguo mũrĩmi wa mũcere ateithĩke. Arĩmi aya orana me thutha wa kwaha nĩ maranegena mũno tondũ wa mũcere ũcio ũrauma na kũrĩa nja, tondũ marerwo nĩ duty free, ũtĩna igoti ona rĩmwe rĩranyitithanio na kũrehe kwa mũcere ũcio. Mũcere ũcio ũgwĩka ũguo ũnyihie the price ya mũcere wa Mwea, ũcokie ũkore rĩu arĩmi aitũ rĩu nĩ mainũka, matĩna ũndũ ũngĩ wa gwĩka, tondũ rĩu mangĩaga bei ya mũcere nĩ mainũka na biathara ya mũcere nĩ yathũka. Maugĩte mendia mũcere makoragwo marĩhĩtwo mweri-inĩ wa gatano nĩguo makahota kũrĩma kĩmera gĩa kerĩ, ĩndĩ maũndũ nĩ macenjetie kuona mĩeri ĩtatũ thutha-inĩ nĩguo maramũkĩra mbeca ciao. We are 2 months away from starting to harvest another crop. Na nĩo twĩtaga na kĩthũngũ main crop. Na nĩ tũgethaga the main mũcere wa mũingĩ mũno. Koguo ũcio wa main crop ũngĩgacemania na importation, we will be in a serious problem. Mũikari gĩtĩ wa thaiti ya arĩmi ya mũcere ya Mwea Mũriũki Ndege, mũcere wao nĩ ũrĩkĩtie kũgũrwo nĩ thirikari na nĩ hĩndĩ marambĩrĩria kũrĩha arĩmi. Ndege ugĩte gĩcigo kĩa Mwea mararĩma mũcere imera ithatũ, ũndũ ũrĩa wongereire magetha na marenda thirikari kwamba gũcera thito-inĩ ciao mbere ya metĩtie mũcere kuma nja wa bũrũri. Na Mũkenya maica make marĩ igũrũ gũkĩra andũ angĩ ma East Africa. Koguo rĩrĩa maratũtarania na andũ ma the other countries tũtirĩ ũndũ ũmwe. Ithuĩ economy itũ ya Kenya nĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Koguo na tũgĩka maũndũ mothe marĩa tũreka twĩkaga at a higher cost gũkĩra the other East African. Koguo no njũrie thirikari ndehe cia kũ-import mũcere yambe tarĩ atũnaguo, ĩcoke menye mũcere witũ wĩ goro, koguo mekĩre njutĩne na nene ĩrĩa ĩkũhotithia mũndũ wĩ gũkũ endie mũcere ũrĩa akũrĩtie na thogora wa Kenya.
uria wari mubunge wa Mwea Alfred Nderitu augite mbariria manarua ya gutetera arimi a mucere yaya gutuika ya tuhu angikorwo murimi wa mucere ndekurumbuyo ni thirikari. Ithuĩ haha nitumakite muno turi arimi na turabuthurirwo ni thogora wa mucere kuria turari turabuthurwo atiriri thirikari turimite mucere na thirikari ni yekire wega muno ikirehe mucere ikitwerehe mai riu tuhandaga mucere maita matatu wa mbere wa keri na wa gatatu waingi hari riu magacoka ninge magathi makarehe mucere ungi turi arakaru muno nitukwenda thirikari icire netuone ati ireke twambe twendie mucere ucio witu itanarehe mucere ungi twa mucere ucio ri ni guratuma riu tucoke na thutha tondu na society itu kuria tucwaita mucere witu already iri ona mucere na nduri urendio. Arimi aya makoretwo magikaya kwa ihinda iraya na riu maugite no nginya mateta mao mathikiririo. Handu-ini ya Kameme TV kuma thikimu-ini ya mucere ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Ngatho cia mwanya Wainaina wa Kiarie kuma kaunti ya Kirinyaga ni tondu wa rivoti iyo. Tugithi na mbere unduira wa Mugikuyu ni umwe wa maundu maria makoretwo magigitwarithio na mbere kuma micii-ini magongona-ini matiganite na makiria magakindirwo ta mitugo na unduira wa Mugikuyu. Na niguo gutigirira unduira uyu ndunahuka haria Mugikuyu oimite Kang'oroti wa Muru kuma Mahiga Gesha kaunti-ini ya Kiambu akoretwo agicokanira indo itiganite na agakorwo agicithaya na guciga wega nginya gwake mucii na akahingura museum niguo gutigirira ati unduire uyu ni wakigitirwo. Wangui wa Muiruri ni wina rivoti ino makiria. Guku ni itura-ini ria Mahiga Gesha kaunti-ini ya Kiambu kuria tucereire Kang'oroti wa Muru uria ukoretwo na wendo munene wigi unduire wa Mugikuyu uria uhingurite museum ya monanio ma maundu matiganite ma Mugikuyu. Kang'oroti arambiriria gututariria we kuma rio munini ari na wendo munene wigie gucora na guconga indo no arikia mathomo make athire college na agithomera uhoro wigie urugi no ndaiguaga aiganire na miaka-ini ya 1980 makinyitana na andu angi makiambiriria museum. Uria mutumia watu sponsaga wetagwo Ruth Safuna Mujerumani na ni ari na gallery yake Nairobi etagwo gallery wa tatu. Ni ari na dream ati gicagi giki Gesha no agikire undu nginya kihote ukona art center niguo hindi ria agakorwo atari hoto wa ibukuru ni tugakorwo twina foundation ya gutwarithia art na mbere. No na thutha wa kuona mundu wa kumateithia gikundi kiria mambiriirie gigithinikana na mwaka wa 2007 niguo athugundire kwambiriria museum yake tauni-ini ya Gesha kuria onganagia na gucokaniriria indo itiganite iria ciahuthagirwo ni Mugikuyu na arihagia andu ciringi 100 na ciana 50 guciona. No ni hakinyira handu ngituika inspired ni hau ndimenyaga niki kia ignite inspiration iyo tondu anjitie kuoya tubica twa Kimathi wa Muthoni ngacuria oguo tari twa kudecorate. He mutumia umwe wokire weta wa Bari ndiriganagirwo akinjira haiya kogeretie ati gukofuremera riu igita 5 ici nene akifuremera haiya ngiona ngani gutuika museum na oguo na itheru. Na riria ambiriirie kuhinyiririka hari kuriha nyumba ni eciririe gucokerera urugi niguo ahote kurugamirira museum ino kuona ndendaga kumihinga indi gukigutha ihiga na undu uria riu ungiamuteithirie ni kwendia buroti atigeirwo ni ithe na haha niho akire museum ino gwake mucii. Ngeciria ingi sacrifice kaburoti kare ari na ndina mucii guku Gesha ri guku Mahiga ri thetothie buroti yo jakeri museum permanent my imagination mau makwa mothe ndimatue ndimekire handu thondeke museum ya Ugikuyu riu na tumaundu tuothe. Ni aratutariria museum ino amiakite ta thingira wa Mugikuyu akaiga indo itiganite ciambiriirio ni nyumba ya Mugikuyu uria yahanaga. Nyumba ya mbere haha iria withome iria kuona ni ya kigotho ni thingira wa muthuri na kuno kuo muthuri akomaga na mburi ciake imwe na iheiria nene ciakomaga ku ino ni nyumba ya mutumia wa mbere ni yari direct
nĩ nyũmba ya Nyakĩambi, na Nyakĩambi ndathakagwo nake tondũ mũndũ agũragĩrwo mũtumia wa mbere nĩ baba wao, koguo Nyakĩambi ona ndũngĩamũingatire, ndaingatagwo, ndatekaga tondũ wa baba wanyu. Nyũmba ya Nyakerĩ nĩ ya Nyakĩambũri, hangĩgĩa ya gatatũ no ĩtue nĩ ya mũtua itũra, mũte itũra. Ya kana nĩ ya Mwenji wa Mũka. Mũthuri hwaĩ-inĩ nĩ akagĩrio mwaki ha Kĩgotho, Kĩgotho nĩwe mwene mũciĩ, mwaki wetagwo Boi, nĩguo mbũri ikĩingĩra mũciĩ igeka atĩa, akarora ĩrĩa ĩtarĩ ho. No na gũtuĩka Kang'oroti ndakoretwo akĩamũkĩra agendi aingĩ, ica ikuhĩ arauga mumo wa Gen Z nĩ ũkoretwo ũkĩmũcerera, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ gũbundithia ciana maũndũ mangĩhota kwĩĩkĩra nĩmo mabatiĩ gwĩkĩrĩrwo. Twaka ngari cia ngucio, korwo ũndũ ũcio nĩ twatwarithagia na mbere tũkaencourage nguru tũkĩona injini mũndũ agĩkinya high school angĩamĩthondekagĩra kana kũmĩcarĩria, no twakinya na kuokonio maũndũ ma kwĩĩkĩra ta matarĩ kaba ũgũrĩte gatoi ka mũthũngũ, reke kĩrute gwĩkirĩtĩra kaũndũ, mwana ũcio nĩguo agakorwo self-reliant, tondũ ti mwana wothe atĩ wa gĩthomo, ciana cirona different talents, na nĩkĩo Mũgĩkũyũ no igagĩra ciana ciake ngemi ta 5, to ngemi nĩ arĩ na talent ĩrĩa mwana angĩciarwo nayo. Kũringana na Kang'oroti no atigĩtie itĩna, akiuga we ngoro yake kaiganĩra rĩrĩa akona mĩziamu ĩno nĩ yarũgama ta ũrĩa abangĩte, na oho gũkorwo na andũ na ciana iroka gũbundithio maũndũ matiganĩte. Ona gũtuĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ akoretwo agĩcererwo nĩ ciana irionagia gũcora. Mbia iria njigĩrĩire tiga rĩu cia mĩako ĩika nĩ yarĩire kĩndũ 6 million. Indo wĩra ya investite huko ona ndiyo ni priceless. Ndihagia ta 300 hau guided tour. Mũndũ ũkona na akũnengirio na wĩra ũrĩa ũrutĩte ona tu wa 300. Koguo na ingĩona individual mũndũ akuga nderutĩra ngũkũhakĩra rangi nĩngũgwĩkĩra gaciri ona thitima gũtirĩ. Na hihi wahota gwĩciria Kang'oroti nĩ ũmwe wa mau ĩndĩ arauga tiatĩrĩkĩrwo wa tene ndio kahĩĩ ka mĩaka 65. Ona ici tiatĩ nĩ cia mbara ya mau ona ti cia Ũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ mũthuri ndakoragwo na mĩndĩga, ĩno ĩtagwo mĩndĩga. Mĩndĩga yekĩragwo nĩ anake arĩa maruĩte, no mahikania makenja mĩndĩga. Koguo ĩno njĩkĩkĩrĩte nĩ kenjuga nĩ pride ya mau tu, acio nĩ ũnyina magiria ko karuga thĩnjagĩra rũĩ noko gakĩngĩririe ũgĩ nĩ magakĩnĩra mũini. Muoroto mũnene wa mũthuri ti Kang'oroti harĩ kwambĩrĩria museum ĩno nĩ kuonania harĩa bũrũri umĩte na gũthomithia njiarwa iria iroka ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Ngeca, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
ũragũra mũciĩ waku wa mbere, kũigithia gũcaria nyũmba ya ũkombori, ona kana wĩna buroti ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku kĩrorero, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Kuma nyũmba na mĩgũnda ĩrendio, motaro, ũgemio wa kĩrĩu, o nginyagia ng'ano cia arĩa makĩte. Ĩno nĩyo tabarĩra ya gũkũiyĩra thiri. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩkũrehera mĩeke ũngĩigithia o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ĩno ya Kameme TV. Kĩroto gĩaku kĩrambĩrĩria haha, amu ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Ngonyite weni ono rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ, twathiĩ na mbere na mũtabũro kwa mohoro ta ũrĩa tũrĩkĩtie gũthagathagĩrwo nĩ andĩki aitũ na arĩa mekwambĩte hama kona itiganĩte gũtigĩrĩra atĩ twĩna ũmenyo wa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwaka wa 2020 ũgũtũra ũrĩ wa kĩririkano kũrĩ Elizabeth Nyambura ũrĩa watigire wĩra wa ũrutani thutha wa bũrũri gũkorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 na gũcũngĩrĩria andũ gũkorwo magĩthĩnĩka na mawĩra maingĩ kũharagana. Ĩndĩ mĩnyamaro ĩrĩa Nyambura akoreirwo akĩgerera yatuĩkire umithio mũnene kũrĩ we ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa kana agĩtara ũmũthĩ kuma harĩa akĩambĩrĩirie rĩrĩa ambĩrĩirie gũkorwo akĩenja na mĩkĩra-inĩ ya barabara thutha wa gũkorwo agĩtiga wĩra ũcio na kwĩhotha kũrĩa ũmũthĩ kũmũthondekeire ũmatho mũnene na ũrauga ndangĩrira. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩ ũratũtarĩria ciĩgiĩ riboti ĩno yake. Kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩgĩgwetwo Kenya ingĩ mahenũko gũmaririkana mĩnyamaro ĩrĩa magereire kuma kũgũrwo nĩ andũ ao mawĩra na gũthĩnĩka naguo ũtonga wa bũrũri. Ĩndĩ kũrĩ Elizabeth Nyambura gĩkĩ kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ mũtũrĩre-inĩ wake amu thutha wa kũgũrwo nĩ wĩra wa ũrutani thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Thika, thabarĩ yake ya kwĩyandĩka nĩho yambĩrĩirie na gũcenjia mũtũrĩre wake kaimana. Thutha wa kũrũgamia wĩra, Nyambura ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 akũrĩe na mathirĩ ma nyũmba na gwĩcũrania kũingĩ ciana ciake irĩrĩaga kĩ, ĩndĩ handũ ha gũthĩnĩkanio nĩ methugunda akĩoya thabarĩ na kwambĩrĩria kwenja na mĩkĩra-inĩ ya barabara. Na wĩra ũcio ndwarĩ mũhũthũ na hanini tondũ nĩ ũgũthiĩ ũtinde ũkĩhĩa nĩ riũa, ũthiĩ kũndũ rũkũngũ-inĩ, ũthiĩ kũndũ ũrarĩrio ũru, ũranyũrũrio, koroneka ta ũthiĩte mawĩra mangĩ. Nĩ gũkora mũthuri ageciria nĩona kairĩtu nĩagĩa mũtumia nĩagwĩra, no nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndarutaga na nĩ ndĩũtĩĩte ndingĩetĩkĩire maũndũ macio mathiĩ na mbere, na nĩ tondũ ndarĩ na kĩoneki gĩa future. Niĩ twamenyanire na Eliza 10 years ago, arĩ mwarimũ wakwa na niĩ ndarĩ mũrutwo wake, so nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake, nĩ mũndũ tũtwaranĩte karũgendo, nĩ nyonete ũrĩa akoretwo akĩgiĩka nginya rĩrĩa enjanagĩra streets hĩndĩ ya corona, no ndamuonaga tũgatwarana ũguo, rĩmwe nĩ twaranagĩria na thimũ, na nĩ nyonete ũrĩa ũkĩte nginya Ngai akamũrathima na akamũhe wĩra ta ũyũ na akahota gũtũhe uboco ona ithuĩ. Nĩ kumana na kwĩhotha gwake ahotire kwendekana kwambĩrĩria wĩra wa kwenjana biacara ĩrĩa yatheremire makĩria thutha wake kuoya ngombo ya ciringi 200,000 na ũmũthĩ biacara ĩno ĩkoretwo na umithio kũrĩ we na mũingĩ ũrĩa atungatagĩra. Nyambura augĩte kĩoneki gĩake nĩ kwambĩrĩria thukuru wa gũthomithania kwenjana na kũmoyana, amwe arĩa andĩkĩte makiuga mweke ũrĩa mahetwo nĩ ũmacenjeirie mũtũrĩre na njĩra nene. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ andeithĩtie ngakorwo ndĩna kĩnyũthi na tũgakorwo tũrĩ atatũ, aruti a wĩra atatũ, rĩu ndienjaga mĩkĩra-inĩ ya barabara. No nyende kwĩra airĩtu arĩa anini especially Gen Zs, mawĩra maya andũ metigagĩra makauga nĩ mawĩra ma arũme, gũtirĩ wĩra wa mũndũrũme kana wĩra wa mũtumia. Mawĩra macio kwanja matuĩkaga nĩ ma arũme, nĩ mawĩra mega biũ ta ũyũ wa kĩnyũthi na mawĩra mau mangĩ mothe me kũu nja, na nĩ wĩra wĩna mbeca na nĩ wĩra ũgũgũteithia kũhingia mabataro maku, gũtarĩ gweterera mũndũ, gũtarĩ gweterera mũciari waku, gũtarĩ gweterera mũthuri na gũtarĩ gweterera your brother, your sister kana mũrata.
nĩ wĩra ũngĩkũrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ maku mothe. Biacara ĩno Nyambura augĩte nĩ imathĩro rĩa mwanya kũrĩ we amu nĩ sector kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩirwo nĩ arũme makĩria. Nĩ atũmaga ngĩe na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ona niĩ nĩ ngagĩa na wĩra wakwa take na hote kwandĩkana o ũrĩa we andĩkanĩte. Wĩra ũyũ nĩ ũhotithĩtie ngahota kũrĩhĩra ciana ciakwa college fee, high school fees, ngahota kwĩikaria wega, ngahota gũikara mũtũrĩre mwega gũkĩra ũrĩa ndaikaraga hĩndĩ ĩyo ya tene, na ngahota gũsave mbia cia college ĩgũka ya ũthaka na wenji. Hau niho nginyĩte na ngera Ngai nĩ thengiũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nau niho tukinyaga na tugakiuga wira wi moko na wathura muro umutiri. Kiama kia arutani kia NAT nĩ kĩreganĩte na rĩendekithia rĩa kweheria rũhonge rwa gĩthomo kuma thirikari nene nginya thirikari cia kaunti. Rĩu NAT ĩkiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩngĩcũngĩrĩria kũhotoma gwa gĩthomo bũrũri-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa NAT Karĩnga wa Mũnũhe, rĩendekithia rĩrĩ nĩ kana rĩtibatiĩ gũkorwo rĩgĩteng'erio thengia gũkorwo rĩgĩkĩario nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga thĩinĩ wa kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya, na aroiga mahinda ma gwĩka ũguo ti makinyu. Nĩ mĩario ya President William Ruto ya kiumia gĩkĩ ĩrĩa yarongoreirie kumbũrania ungumania ũrĩa ugĩte ũkirĩte bunge-inĩ ya bũrũri, akĩorota bunge kumana na mũtugo wa gũtua bunge ya kĩbũrũri na Senate gĩtumĩro kĩa ungumania. There are people who are destroying the credibility of parliament and they are collecting money in the name of parliament, and some of the time or most of the time that money never gets to parliament, it gets to a few people. Do you, for example, know that a few members of your Oya ngorwo ngĩgĩcũnga mũhera hanini tondũ wa riboti icio gũkorwo igĩgĩtukana na riboti ĩrĩa ndĩrakorwo ngĩgĩtukana ĩrĩa ngwetagĩrĩra na ĩrĩa tũracarania nayo nĩ ĩgĩmainie na kĩama kĩa arutani kĩa NAT gũkorwo gĩkĩregana na itua rĩa kweheria rũhonge rwa gĩthomo kuma thirikari nene nginya thirikari-inĩ cia matũra kana thirikari cia kaunti. NAT ĩkiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩngĩcũngĩrĩria kũhotoma gwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Reke twamũkĩre riboti ĩyo. Ndeto ĩno yũkĩte atĩ gĩthomo gitũ nĩ gĩkwendwo kĩrutwo kũrĩ thirikari nene gĩtwarwo kũrĩ counties iria twĩ nacio 47, na ithuĩ ta kĩama kĩa NAT nĩ twenda kuga atĩ haha no tũtakũiguanĩra nĩ tondũ our former Prime Minister Honorable Raila Odinga kũrĩa Homa Bay rĩrĩa tũrarĩ na devolution conference itũ ya COG nĩ ngwĩciria mĩario nĩ ĩragwetirwo kũu na ndĩgwetetwo kũu rĩmwe nĩ ĩgwetetwo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play.